nĩ ndereti na ciũria nĩ nyingĩ mũno iria ndĩrakĩamũkĩra haha na tutanacokereria na kiugoro kĩmwe arumete mathame riko mehere riko ona korwo hena arume atĩ marathara na iria na ciana nĩ iguĩte kaũndũ kau maũndũ matatũ to riko rĩrĩa rĩa riko-inĩ harĩa twĩrirwo na nĩ ũgwetire kiugo lifestyle na twacoka twatĩtĩrithĩrio mũno nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa arume meciragia atĩrĩrĩ atĩ tondũ nĩ atonga-rĩ egũtũra maĩ-inĩ mararu ona swimming pool wathiĩ akauga nyongerera temperature gwake nyũmba aingĩraga ĩyo ĩtagwo harĩa ethambagĩra bathtub-inĩ kana kajakuzi agacoka na ona steam kana steam bath maũndũ macio mothe-rĩ marakĩreduce total volume of marakiuga magũcina maguta Kenya bethie he rĩu ũracina no ũgĩcaririe rĩrĩ ũrĩa ambaga kũ protect kũrĩa na nĩkĩo Ngai acikũrũkirie na iria cikũrũkĩte ona ũngĩrora ona iria cikũrũkĩte ta cia ndegwa na thenge na cia ngũrwe na cia indo iria ingĩ o ũrĩa ikũrũkĩtie noguo ĩ njega na wĩra ũcio koguo rĩ lifestyle nĩ arĩire ũru acoka athiĩ ũrugarĩ-inĩ mũingĩ athiĩ riko noguo volume ĩrĩa twĩrirwo 20 to 39 million per ejaculation ĩgũikũrũka nĩ ĩgũikũrũka there is no doubt about it Ngai rĩ nĩ arĩ na gĩtũmi gĩa kũrehe iniũrũ haha ndarĩrehire na thutha na ndatwarire thithi na ndatwarire rĩu nake akĩgucia indo icio na thĩ rĩ nĩamenyaga kĩngũcokerie gĩkĩ kĩngĩ arousal rĩ ya ũndũ ũcio wa kũgĩa twana rĩ ikoragwo concentrated in our nerves the sympathetic system na rĩrĩ ti ũru mũndũrũme gũthaka na ciĩga cia mũnyanya we in fact ona otigani kũrĩa methoni-rĩ makĩendete gũthakwo nao o noguo rĩu auga atĩ mũthuri akoya nyondo ya mũtumia wake agathaka nayo nenda gũkĩonga hanini akonga no ndagakĩninĩre mwanake iria akorwo nĩ rakiuma iria Uganda atĩ ma identify ĩmwe akauga ĩno na mwana ndegũgĩtuĩka manutrited aumarũru akauga aca gũthakia rĩ koguo andũ marorane na nipo na ariora hau gũthakathakia rĩ there is nothing wrong with that na ona rĩu rĩ ona tũrakĩmathomithia handũ ha cancer ĩgĩage nyondo cia tumia na ĩgatuĩka very advanced twarĩkia gũthomithia mũtumia breast self examination rĩ tũgathomithia mũthuri makehaka tũmaguta tũnini akarara akamasaji nyondo ĩyo hagĩa na kĩndũ odd tondũ akĩararĩte mĩeri kana mĩaka mĩingĩ rĩ akaigua na hagĩa na lamp koguo inyuĩ atumia ũguo noguo mwĩtĩkĩrie athuri anyu kũmwarara na tondũ tũu rĩ kaĩ twĩ tũru githĩ ona mbũri na ng'ombe rĩ ndonaga ciacemania ũguo ciambaga kũnunganĩra na gũkũ thutha ona nyamũ cia gĩthaka na igathaka rĩu inyuĩ rĩ nĩ ta kĩmũramba kĩ hau nĩ ũru. Okay, thank you. Atĩrĩrĩ nĩ tũkũnengerire sample tũmĩtaga atĩa specimen specimen tũgũkinyĩtia atau nĩ tũ identify maũndũ mothe nĩ wamwĩka test nĩ wamũrora no rĩu nĩ twagĩkũnengera hinya wa mũndũrũme so rĩu rĩ the next thing tũrora nĩ assume ndarĩ nĩ maĩ ma mũberethi matirĩ spam ona ĩmwe nĩ warora wona nĩ maĩ ma mũberethi tondũ okorwo nĩ normal rĩ wĩra waku nĩ wathira hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũrũme ko spam ciake nĩ njega nĩ iramiti tik ciothe rĩ nĩ mwega angĩkorwo hatirĩ rĩ twakwĩyũria araga kũform nĩkĩ one tũgacoka thutha nĩ arahota kũrũgamia kĩga gĩake kĩa ũndũrũme tondũ no korwo ndarahota no ndarahota gũkwĩra so mwarie nake na mũnyanya kana nĩ ahotaga number 2 ahota rĩ nĩ agĩa na mũrimũ mũrimũ ta ĩno mĩrimũ ya kuona kĩmwĩrĩ number 3 test ici ciake kana mbegũ ciake rĩ nĩ normal size so ũhũraga ultrasound ya hau urore kana ciĩ normal urore kana kĩrĩ na varicocele iria tũkugĩte kana hydrocele icio nĩ abnormality cia mũhuko then ugacoka ukarora hormones ciake
Ukirora hormones cia mũndũrũme ũroraga kana ena kĩndũ twĩtaga luteinizing hormone, ĩyo nĩyo stimulataga testes nĩguo ihote produce testosterone. Follicle stimulating hormone nĩyo stimulataga testes ihote produce sperm. Ugacoka ukarora kana hihi akĩrĩ na estrogen nyingĩ, ũceke thyroid yake, ceka cholesterol yake, ceka higo, ceka cukari, ceka ngoro, pressure, maũndũ mau mothe. Ũrie nĩ anyuaga njohi, nĩ anyuaga drugs, nĩ anyuaga thigara, irio ciake ihiana atĩa, tondũ nĩtũĩ kũrĩ irio igũithagia kĩrĩa sperm count, na especially irio ta icio ũrona, njohi nĩ documented very well, nyama nĩ documented very well, na nyamũ ta thigara na drugs. Irio iria increasaga fertility kana iria ciongagĩrĩra mbegũ kana ũndũrũme wa mũndũ nĩ irio ta matunda, irio ta vegetables, especially ntwaragĩrĩria ũhoro wa marenge. Irio ciothe ci high in zinc ikoragwo ci njega mũno harĩ mbegũ cia ũndũrũme. Ũcoke nĩ tũcokaga tũkarora hihi okorwo ndakĩrĩ no ũmũtũme gwĩ fertility clinic. Nĩrĩ ũrĩ mũtũmĩra kũrĩ mũndũ ũrĩa ũthomeire nĩ kahinda rĩu ndona hormones nĩ njega, ultrasound nĩ njega rĩ, ũmũtũmaga kũrĩ acio fertility clinic. Nayo wamatũmĩra marore labu ici, kĩrĩa mekaga kĩndũ kĩa mbere nĩ gũmũtwara thieta marore sample ya vas deferens ya kĩrĩa epididymal yake kana testis, ĩkarutwo kanyama kanini kana ĩgacakwo ka fluid kanini, gatwarwo labu under microscope, nĩ harĩ mbegũ. Angĩkorwo ndakĩrĩ, hau nĩ hahĩtana. Angĩkorwo nĩ arĩ, rĩu nĩguo anjagia kwĩrwo no tuoe mbegũ icio citwarwo labu, ithiĩ ithambio na icoke rĩ mũtumia oke ithiĩ ciĩkĩrwo either okorwo ena mbegũ kiasi ũngĩikia nĩguo ihote gũthiĩ, tondũ tugire thabarĩ ĩno nĩ nene rĩ, ũthiĩ ithambĩtio ithiĩ ci introduce rĩrĩa mũtumia ara ovulate, ithiĩ cithiĩ kũ fertilize. Angĩkorwo ndarĩ nĩ kamwe kana twĩrĩ, athiaga rĩu makoya na directly ĩyo itagĩrĩrwo itumbĩ-inĩ, tũrore kana fertilization nĩ kũ happen. Reke tũassume atĩrĩrĩ, ndarahota gũikara gĩkĩ kĩrũgamĩte, rekorwo ena mbegũ, yes, to nginya kĩrĩ kuma ndĩkuo, na hau egwĩkwo atĩa? Hau nĩ hega mũno tondũ twamba kũrora nĩ risk factors, na ingĩ njĩraga andũ aitũ na kũrĩ lifestyle diseases. Ini ĩyo gatarĩ wambe ũrore one nĩ ta mĩrimũ ĩrĩkũ? Wambaga ũkarora kana ena thĩna wa spinal cord, tondũ angĩkorwo nĩ agũire na nduthi na akĩonja, ĩyo nĩ affectaga gũtwĩra ũhoro wa nduthi na maithikiri na andũ. Number 2, wamba ũkarora mũndũ ũyũ ena cukari, tondũ cukari ũguo ndagĩtarĩ nerves nĩ tũracienda ikorwo nĩguo ũhote kũrũgamia kĩga kĩu wega. So wamba ũkarora mũndũ ũyũ nĩ arĩ na cukari, mũndũ ũyũ nĩ arĩ na pressure, cholesterol yake hiana atĩa, higo ciake nĩ njega, mũndũ ena kĩciria, ena meciria psychological problem, tondũ umenye okorwo he kaũndũ simple mũndũrũme onaga na ageciria take for granted, nĩ kũrũgamia kĩga kĩu. Kũrũgamia kĩga kĩu ndĩritũ gũtũmagĩra 60 cents. Kwanjia ritho gũtirĩ part ya mwĩrĩ waku ĩtuĩka involved nĩguo ĩhote kũrũgamia. Ũguo ti ũndũ wa kawaida. Ũcio ũkoragwo maũndũ merĩ marĩa maritũ mũno nĩ kũhota gũthuguma na kũrũgamia kĩga kĩu. Gũtirĩ part ya na gũtigithũkania merĩ. Na gũtigithũkania merĩ. Na mwĩrĩ wĩkaga with a millisecond kũrũgamia. So okorwo nĩ ũguo mũrore, okorwo nĩ cukari ũthondekwo, pressure ũthondekwo, cholesterol ĩthondekwo, weight ĩgũithio na diet ĩrorwo, nyama ici choma na njohi ici na thigara na drugs itigwo, stress ĩmanĩnjwo, tondũ bũrũri witũ ũyũ wa Gĩkũyũ andũ aya tondũ nĩ twatuĩkire entrepreneurs, okorwo harĩ kĩndũ kĩgũthĩte arũme nĩ stress. Nĩ ngũkwĩra arũme almost 80% ya arũme arĩa nyonaga ngona mena thĩna ũyũ makoragwo mena stress, rĩngĩ ena karũni, rĩngĩ nĩ maragĩa na mũtumia, rĩngĩ maũndũ nĩ mathũkire tondũ nĩ biacara nĩ affectĩtwo mũno. So we need gũceka na tũtige kũmona sekendi igĩrĩ ũmareketie, ikara nao nĩguo nginya ũmenye thĩna wĩha. Angĩkorwo ndarahota kũrũgama wega, wathondeka thĩna ũrĩa wĩho, mwambe mwarie ũhoro wa irio na exercise na gũkoma. Maũndũ mau matatũ nĩmo wanjagia, tondũ wona akoma wega nĩ tuonaga surge ya luteinizing hormone ĩrĩa ĩteithagia testosterone. Okorwo nĩ ararĩa wega nĩ tuonaga mũndũrũme especially kũrĩa irio atige avoid easy processed ciĩna maguta, nyama. Arũme nĩ mabatie kũrĩa pizza? Matiagĩrĩirwo. Pizza It's fast food. Ngano
na waru ici urona cia chips na ndire biacara ndahura okorwo ni inyamu ta nyama na njohi na thigara mundurume ndagirwo ni gukorwo agika na mundurume acoke exercise andu aitumaga at least 30 minutes ugatengeria ngoro iyo na go exercise ti guthi kuoya cuma igire uinuke go exercise ni go tugaga uthie at least unogie ngoro iyo then akoha atige na thina mundu ni arakienda ciana no mwari horo wa dawa na dawa ici abusetwo ni andu anini ni andu akuru na ni twisi na side effects nyingi actually mundu wina thina wa ngoro ndagirwo kunywa dawa icio unless ndagitari wake amuceke arore dawa iria aranywa na especially ko mundu after kurugamia kiga hari dawa ici tuheanaga ona cia sukari cia pressure rimwe ni affectaga kurugamia kiga kiu so ni ekwendwo no eco detail evaluation twamuhe dawa ici twita PD5 inhibitors indo ta ici sildenafil na tadalafil dawa icio umuhe side effect na uria agirwo ni kunywa no na especially hangigia side effect ni agirwo ni gukorwo akiona ndagitari ona andu aitu matige gucigura over the counter tutige tondu na dawa iria uranywa menye ni dawa icio ci interactaga na dawa nyingi muno na especially ici cia pressure ni ciagirirwo na njohi ndwagirwo gukorwo ni uranywa njohi no kanywa dawa icio so umu evaluate no rore thina hari uri tondu tugire 50% na thina uria wihondetu andu aya mokaga na ndagitari nionete uguo mutumia atura gwikwo evaluation ona magikoragwo rimwe matiganite riu ukona riu mutumia ni athie ni akinya muico na njithe ino irerwo nawe ndugithie ugathimwo kauga na hera ngwinji imwe ndagitari njokete kuigua na kaingi ona ni atumia mara contribute ni magire twana no kimundu giki tondu ni kimenyaga ringi kina to weakness kana gika undu kiri gieka ri ambiria kiuga akiri ni ndaciarithĩtie ng'ania akaigirira kigenyo kingi kia nanja. Let us face it, uhoro wa volume iria tugire na kana mundu uyu akoragwo atari ona hanini ringi ni ta mai ma muberethi no nginya evaluatwo na ndirageria kuga atiri it fluctuates kuringana na uria weka tita kuga uria hinya uria wari naguo 5 years ago hindio wari na muthoni tiwe we tiga kundora uru hinya uria wari naguo hindi yo ri hau gatumagira wa njau gaugaga ritwa ringi hinya uria wari naguo ona hinya uria urari naguo last week no uratiruka no urathie uringi ukagia na ka problem ni urathie ringi ukahara hindi no harite ri irio ikaga iria njega na ni kwendaga kuheana ka prescription macio ni gutuhe marutu irio ikaga iria njega ringi ukabocwo riri ciumia igiri urite chips itire ni chips icio ikoragwo na ruguta ruingi ni ngoraga mundurume akiria chips and sausage ngaigua ta ingimukumbura nacio thio tondu wa riri spinach ri turakigua atiriri no gatuthi uraigua rucine matumira app akareho tunyamu riu one riu akareho ka icio ricio murerwo ni ndagitari riri irio irugeirwo na kou processed foods nyamu urauga itagwo pizza iricoka irute ku coenzyme Q10 iria riendwo guthondeka ku manufacture nigetha tu manufacture tuture hinya wa mundurume ri turi require raw material tota githii giguthia mbembe magnesium kana zinc magnesium selenium ma vitamins vitamin C is very good, vitamin D3 K actually ma vitamin ma B complex hari imwe very important na igionekana naku icio ndagitari ni gukorwo ugitwira muthenya wa muthi to ningi kwina andu marauga ona kuria andu marathuri marathie ona kuria ona mburi na kina maundu macio mothe ikoragwo ati igitukanio na irio cia gukimwo cia njahi na ki no njo icio ni gukorwo ugitwira athuri tukwambiria kuri atiri twanaikiria ni mirimu iriku tukurora wakwa ne veneri to no atwira lifestyle disease gucia ni tatwathie na mbere na riri hari test ici uigaga ati no gia turi inamanio ndu andu ni mathekagira muno kiugo kiu no kiugo kia bata muno ko inamanio
rimwe mwaka ugathimwo maundu mothe riu ona kwina nginya provision ya card yaku ya insurance kana ki ugathi ugatinda kwa ndagitari ukarorwo na no ugayanie ithimi no ugayanie ici giki gya guthimwo uhoro wigie fertility na kiri no bati guthie kurorwo na riri ni mirimu iriku ta riu na kategori ukahuaga mwaki if koru muno resistant koru muno karaumire ruraya gatego gonorrhea mold drug resistant gonorrhea otoria twina TB mold drug resistant TB ni turi na variety ya mutated kana atiriri ono ngithi gwaku nderi turi ugerie gutega mbea ri ugwatagio ya mbere wona mutego ucio auga karagasha irengi ikamenya bacteria noguo riria uthire wamenyera kugaga atiriri tahe amoxicillin 5 hau nake mutumia agathie tahe gatawa karia ga guthambia na guku mwakirieti resistance nikio muri ni ndagitari atiriri abothimwo umenyeke tondu angikorwo wina multiple infection ta iria tukugwetete ri no rathondeke mweri ici ngiti agitigara igaku destroy koguo ni very important andu mathimwo na amenyeke murimu ni uriku athondekwo tuka ningi tugicokeria no ritwira tukwambiria kuri atia ta rume na ni njui no tukutuka ni ithimi iriku ici ni mirimu iriku mundu aikorwo arwarite ta mundu rume maita maingi akorwo ena thina wa kuona na kimwiri accidents ni turohoro igie nduthi na gaikia ni maithikiri maundu macio andu aria matwaraga ngari ihinda iraya thiini wa marori magire gwika atia twikirie tugicokeria kahinda atari haraya. kuri andu aingi metuhiga na matiri undu no kuri andu amwe metuhiga tu na ni mekwambiria kuigua ruo mutumia ukira miaka 30 40 uguo kungikorwo ena kiro andu acio ni